tari foreigner kwage na ka disorder ka immune system ati thigari ciaku cia mwiri cigukite kugitira guku gwitu no ni ciaje gwiciria ona njorogetu wa guku ciaje ku attack kindu kĩoro thĩinĩ kiria attack lining ya nda yaku ya thĩinĩ ikaremwo ni guthondeka kĩmira kiria ikorwo kuguo na protective tissues ya ciko ci thĩinĩ wa gĩtathira hau ha attack ri hatikuhota guthondeka acid na acid ni njega muno is very essential thĩinĩ wa nda yaku tondu wa digestion ogwo hakorwo harigithwo kana hagiũranio ri hatikuhota guthondeka acid ogwo acid ni yanyiha hari ha gutigara hatathondeketwo kana hatathũkĩtio ri hakaruta wĩra extra nigetha hakabe wĩra o harĩa hathũkĩte okay wanyita ati woka gũkũ wakora staff amwe nĩ mahũrwo rĩu arĩa maruta wĩra nao rĩu hatigara Njoroge arute wĩra extra nigetha akabe arĩa angĩ acio angĩ hau hagũtigwo hakĩruta wĩra makĩria ri hakaimba hakaneneha toni hagĩa muscles atirĩrĩ ndarĩ thĩinĩ ũguo rĩ nĩ tuge hana ũũ ũraimba na thĩinĩ kana na gũkũ thĩinĩ mwena wa thĩinĩ gũkũ thĩinĩ na gũkũ irio cikaraga gũkũ kwĩna kĩmira nĩ ũkorwo na kĩmira tũgĩtaga mucosal membrane membrane-inĩ ĩyo rĩ hau nĩho hakũgiũranio haha hagiũranio ũguo kana acid ya gũthĩa irio rĩ ndĩkũrutwo ĩrĩa ya kũigana kũrĩa gũgũtigara gũtagiũranĩtio kũruta wĩra extra kũruta wĩra extra rĩ kũimba rĩ nĩguo gũkũgiria absorption ya ũmenye cells cirarũa nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ kũ-absorb vitamin B12 na nĩ cithire wĩra ũngĩ wa gũthũkia tissue ciaku cia nda ũguo gwĩkaga mũndũ agĩaga nyamũ ĩtagwo pernicious anemia nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ mũthemba wa anemia kana kwaga thakame ya kũigana tondũ vitamin B12 ndĩna absorb thĩinĩ waku ũguo red blood cells nĩathondeka kũigana ũguo ĩgatuĩka ĩkaga thakame ya kũigana akerwo nĩ agĩa pernicious anemia na ndariri ciayo umenye ta ulcers fiu ndũgetha gũtigithũkania pernicious anemia na mũndũ wĩna thĩna wa ironda cia nda no mũthemba wa gastritis ũguo hau hakagĩa cells icio hau haimbĩte rĩ nĩ hagũkinya handũ hanji gũkũra cells citagĩrĩire na nĩho ũkora mũndũ nĩaginya handũ wakora mũndũ nĩagĩa nginya kĩrĩa cancer ya nda tondũ kũu kũimbĩte no kũgĩe gũkũre cells citagĩrĩire kuma na pernicious anemia kũgĩe na thĩna ũcio na nginya mũndũ agĩe stomach cancer iyo ni ya mbere ya autoimmune kogo ni mwiri waku urehura guo mwenyewe uka cause kanyamũ twagĩta pernicious anemia mũndũ ũcio akinya handũ nginya gĩake haibari kanyamũ kaibari gatuĩka kĩronda gũtuĩka kĩronda hagũkuona handũ hagiũranĩtio haimbĩrĩire no mũngĩhũra mũndũ gĩboko hatunĩhĩrĩre hakũhuana ũguo no tarĩ kĩroruha tarĩ kĩroruha kana hahutio nĩ irio rĩ nĩndĩraigua ruo kana ndanyua nginya maĩ ngaigua ruo ũkaigua ruo rũingĩ mũno no kaigua haha ũguo epigastric pain karuo kĩhara rũgongo rũrũ ũguo mũndũ ũcio nĩ agũkinya handũ hakũre cells hau haimbĩrĩire hakũre cells iria citagĩrĩire na nicio nguha ũkinya handũ ake agĩe cancer ya nda haya koguo nĩ ya mbere nĩ ũhoro ũcio wa autoimmune haya ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ H pylori ĩrĩa ĩtagwo Helicobacter pylori ĩyo nĩ bacteria ĩkoragwo thĩinĩ wa nda na nĩ gwatanagio no yume irio-inĩ no ko ũtathambĩte moko na njĩra njega no ko kũrĩa kĩwaru handũ nake mũndũ ũmwe nakuo ũtathambĩte aikia moko harĩa na no ũrĩe na ciku affect thĩinĩ wa nda yaku nyambe njũrie atĩrĩrĩ mũndũ othe nĩ arĩ H pylori tikuga kila mtu ena H pylori no andũ aingĩ nĩ marĩ H pylori reke ngwĩre thaa ici na no ikare nayo itegũkũ affect no ikare nayo itegũkũ affect itagũkũrĩrĩra mũno na thaa ici rĩnganaga mũno nĩ inoro tondũ nginya cũcũ rĩu nĩ H pylori nyakwĩraga ena kanyamũ mũraugire gĩtagwo H pylori ũguo andũ aingĩ nĩ makinyĩte handũ magathoma makamenya maũndũ maingĩ mũno ũguo inoro nĩ twacokia ngatho mũno haya hĩndĩ tũrarĩria ũhoro wa ĩyo nĩyo ya kenda ya mbere nĩ autoimmune ya kerĩ nĩ H pylori H pylori nĩ mũthemba wa bacteria na bacteria ĩyo nĩ very naughty bacteria tondũ nĩ hotaga gũikara na kenagĩrĩra mũno harĩa hena acid ũguo hĩndĩ ĩrĩa thĩinĩ wa nda yaku rĩ H pylori nĩ hotaga gũikara kũu thĩinĩ kwĩna acid nĩ kũndũ kũrũrũ mũno ndigũciria andũ harũrũkĩra nda ya mũndũ no nĩ hotaga bacteria gũikara kũu thĩinĩ na ĩgathondeka ĩgatũma acid nyingĩ ĩthondekwo thĩinĩ wa nda yaku na mwĩrĩ waku na ĩkarigitha na ĩkagiũrania membrane yaku ya nda atĩ kũu thĩinĩ kwagĩa bacteria thĩinĩ wa nda yaku nĩ wagĩa infection cia bacteria na ĩgũcoka ĩrĩarĩe kana ĩrigithe kana ĩgiũranie nda yaku na thĩinĩ ũgĩe kĩroruha kĩu gĩtwo gastritis nĩ wanyita ĩkwambĩrĩria H pylori nĩ yoka nĩ yakinya handũ nĩ yatuĩka gastritis nĩ inflammation
kana kuroruha gwa gitathira mwena ona thiini kumani na hau wale akurigitwo na njira njega ituike ulcers kironda kio kenyewe koguo ulcers ni kindu kihireirie ni kindu kihireirie haya koguo tuona no mwiri waku no ko niguo urerehera ulcer coka tuona no ugie na H pylori ikurehere ulcer ni kirehera kindu kingi ni nyamu itagwo reflux gastritis reflux ni kuga atiri reflux gucoka na thutha ta gucokitha gumia reflux ni ku reflux maita meri thiini wa ndari ni ihingo igiri ni ri gate igiri gate ya mbere ni kuma he esophagus ikaigirio ni diaphragm diaphragm ndafate thiini wa nda kwa gitathira ikambiria hau ndikana amenyita o ni mumero wa irio o ni rafate kana diaphragm gitathira ikambiria haha hau haria gitathira githirire ri ena gate ingi ya guthimara manini metho ita duodenum hau no akona reflux mwena wa kianda na reflux mwena wa rugongo reflux ya mwena wa kianda guthiaga atiriri kuma ini-ini ri hena bio hena nyongo nyongo wira wa okay bio juice yumaga thiini wa ini ikaigwo thiini wa nyongo nigetha imate nigetha iriteithiriria hindi urire indo cina maguta maingi ri waria nyama ina maguta maingi uguo waria kindu kina maguta maingi ikarekererio igathi guteithia digestion ya rwari nguru ha hindi yo rwari nguru hau uguo ha hindi yo eka uguo ri reflux ikuma riri aiko gate ino ndirahingika na njira njega ri gate ya mwena wa kianda hau niho umenye nyongo itaga maraini haria mambiriirie ti thiini wa nda itaga haria mara manini mambiriirie uguo gate iko ndirahingika na njira njega kana ringi mundu akoo anarutwo nyongo eyo kana mundu anakoo anekwo surgery o yothe igie nda no kinye handu bio iyo gacoka thiini wa nda yacoka thiini wa nda ni turambita reflux yacoka thiini wa nda ikararaka muno ukaigua mundu akigua ni aturwo ni nda hahoguo mundu igua pain ndito muno igacokia mwena wa nda mwena waku wa thiini hindi yo yacokio guo ri ikagiurania kana ikararaka nda yaku thiini yararaka ku thiini ri wokorwo nda yaku ndirahota kumiriria kana mucosal membrane kana protective tissues iria ci thiini wa nda yaku ri cia cost yahota kugitira nda yaku kumana na juice iriku iyo nduru ukaigua ukirarakwo ni nda hindi wararakwo ni nda ri iyo nayo ni gatubagirita gwatia gastritis kana gastritis toga ni kuroruha kana hindi ria kimira giaku kiehehera giatiga nda yaku indekererie acid iyo kukarura muno na gukararaka muri atura aigua kaigua nda kora mundu ni nyita gatinda nyitete uguo tondu hena kindu giacoka thiini kuma thiini wa nyongo kiagira thiini wa nda yaku gitathira kiararaka kuu thiini mundu ucio anjiriria thina wake wa guturwo ni nda na etwo reflux riu mundu ucio ni agia gastritis kwena hau he nditaranyita haha kuma ndari gita giki kinene ri hahe duodenum ni tumara tutu nini na niho nyongo itagiriria kiria ndaria nigetha irio ithie maraini manini cithurwo kiria kirendeka kiki gitoro mara manene githiete na kiki kiabsorbwo riu gigucoka ka valve gakarahinga ndeno ya thiri gacoka thiini ri ndani guture kana ngasi kuingiha kana niki gugukorwo ne juice yo ri nduru muno eka irritate ekararaka ekagiurania nda yaku watunihirira ukaona ta mundu wahurwo kana mundu itirio mai mahiu kwana tari kironda tari kukuroruhirira ti kironda fiu pase no nta handu hakuruta kurutitwo kana handu haguteremetwo kana handu hakurutitwo na kindu sharp from there yathi na mbere ri mundu ucio ni agukinya handu atia ni agukinya handu age ulcers kuma he gastritis yambiriria reflux kana bio gucoka thiini wa nda yatura murarako ucio twawita gastritis kuma ina age ulcers ugu ulcers cirikorwo ya gatatu yambiriria na reflux akaigua ruo kindu kiracoka thiini acoka kanjiria kurarako ni twamita gastritis igacoka igatura kironda thiini wa nda yaku koguo ri twamba tuona autoimmune tuona mundu korwo na H pylori na tucoka tuona uhoro ucio wa gukorwo na reflux hai hena njira ingi mundu angigia ulcers kwina erosion kana erosive ni kuga atiriri mundu anatumira painkillers kahinda kanene umenye uria gugutariria nda uria koragwo ihuana mundu gwitwo njoroge ni koragwo ihumbiritwo kimira na kimira kiu kigiragiriria mundu akahe ni acid ira thiini wa nda hindi watumira painkillers yetu cita non steroidal anti-inflammatory drugs dawa cia painkillers brufen icio diclofenac icio dawa ciothe cia painkiller waciuthira muno wacitumira kahinda karaya ingi cithiaga cikagiririria mwiri waku kwigirira kana nda yaku kwigitira kumana na indo icio nduru ikararaka na riu hani akoragwo hena trick balance ya ndagitari andu ingi makoragwo na mathina ma painkiller aria matwagira dawa cia ruo ri tuge mundu na arthritis ena thina wothe araigua ruo
anywa dawa icio cia non-steroid anti-inflammatory drugs ri ciarara kanda yaku ri mundu yakero icio dawa tinjaga cia gucinaini iria ingĩ cikoragwo alternative ri nacio nĩ cirehaga mathĩna ma ngoro ũguo akora ndagĩtarĩ ana trick balance atĩ hena dawa iria aheagwo cikamucinanda iria ingĩ nacio citakumucinanda na pain killers ri nacio nĩ cia affect kana ngoro nacio nĩ cia affect ngoro nacio ici nyingĩ cirarehe thĩna wa ndarĩ nĩ cigũthũkia nginya higo wakora andũ aingĩ arĩa me thĩna wa arthritis ũmũthĩ akwĩra nĩ ndagĩtarĩ nĩ ndĩ arthritis gũturwo kana andũ mauga nĩ mũrimũ wa heho nĩ nduragwo nĩ nda nĩ ndĩ ulcers na nĩ ndĩ pressure andũ aingĩ mokaga thibitarĩ ũngĩkorwo na kũrĩa gwitũ Kayole kwa beta ũkora mũndũ ena ulcers ena arthritis na ena pressure at the same time tondũ rĩrĩ mũndũ ũyũ ambĩrĩirie na arthritis pain nyingĩ ĩgĩtriga mũndũ agĩe high blood pressure akĩgeria kũnyihanyihia pain ici ciothe rĩ akigĩa thĩna wa akiheo dawa nyingĩ akigĩa thĩna wake wa nda rĩu tũtogohoro wa autoimmune H pylori togohoro wa erosive na reflux haya rĩu nĩ gũkĩrĩ mathĩna mangĩ wakora mũndũ kũringana na kĩrĩa ũrarĩa kũringana na ũnyui wa njohi ũmenye yo erosive tũkĩongerera no tuongerere indo ta njohi indo ta thigara na kĩrĩa tũrarĩa mũndũ mũnyui wa njohi mũno nĩ akũkorwo na gastritis ĩno ya erosive wakora mũndũ nĩ arakĩnyua njohi na mũno tũrũrũ aunagĩrwo kanuthu anyuaga dry ũguo akaringithio ũguo atena ndangĩchase rĩu akagĩa mwĩtagwo erosive nda yaku yehererwo kana ya erode kĩmira kĩeherio rĩ ĩgatigara nda naked ikararakaga ĩyo nĩyo twamĩta gastritis thutha wa gũthiĩ na mbere na kwaga kũrigitwo na njĩra njega kana kwaga gũkorwo akĩnyua dawa na njĩra njega rĩ ũgakora mũndũ ũcio nĩ atuĩka ulcers kumana yuma erosive yoka gastritis yathiĩ ulcers ulcers ni kĩronda na ti andũ aingĩ njoroge me ulcers ti andũ aingĩ me ulcers ulcers kĩndũ ũgĩikara nakĩo kahinda kanene tondĩrwo mũno kĩndũ very painful ũmenye kũrĩ kwĩna acid nyingĩ mũno thĩinĩ wa nda yaku ũguo ndũgĩikara na ulcers atĩ mĩaka 10 atĩ ndĩna ulcers yakwa mĩaka 10 ti ũndũ nĩ ũndũ ũtarĩ possible ulcers kaingĩ yauma ulcers chance nene ĩtuĩkaga cancer ya nda ũguo nĩ ũrakora andũ aingĩ kĩrĩa menakĩo nĩ gastritis na andũ aingĩ nĩ manyuĩte kit nĩ njoroge itu andũ aitũ matũra na dawa mĩhuko matũra na H pylori kit andũ nĩ H pylori maranyua kit acio angĩ matũrĩte na gatawa maikagia mũhuko getawe soma ndikwenda gũcigweta mũno nĩ makorwo getagwo soma kagabaga ciri thĩinĩ ndikwenda tũkarĩrĩ mũndũ angĩciria mũno akorwo na thĩna wa meciria ũrĩa ũiguaga mũndũ atena stress rĩ no agĩe ulcers stress gastritis bado no itirige symptom tugaga atĩrĩrĩ stress yo cienyewe citingĩrehe ulcers no marakara macio kana ukorwo wena stress kahinda kaingĩ rĩ nĩ cigũtũma ũciono nini ũkaiguaga symptoms ciaku we nĩ ũkoragwo na gastritis tene tatĩrĩ ndĩ ambĩrĩria nĩ ũkoragwo nayo no kwĩna triggers kwĩna indo iria cingĩtũma symptoms ciaku cigaingĩhe tokorwo wena stress gũkorwo nĩ ũranyua njohi ĩrĩa ĩtagĩrĩire gũkorwo nĩ ũrarĩa mũno kana ndũrarĩa gũkorwo ndũrahota kũmenya irio iria diet iria yagĩrĩire kũrĩo maũndũ macio mothe hena indo iria cingĩtrigger symptoms ciaku no tũtingiuga stress cio cienyewe nĩ cirehaga ulcers tũtigithũkanĩrie ũhoro wa gas na ulcers mũndũ tarũ ndĩngĩra maranyandĩkĩra hama na njĩra niĩ njiguaga gas gas gĩtarathira nda ndĩraigua ĩimbĩte gas ndagũtinda ũkĩererũkwo na kũrũngũrĩrwo na kũigua kũira ngoro icio ciothe nĩ ndariri cia gastritis hĩndĩ ĩrĩa wĩna gas nyingĩ thĩinĩ wa nda yaku rĩ na mũndũ nĩ aiguaga gas yaingĩha thĩinĩ wa nda ĩgeraga thĩinĩ wa mbaru kaigua mũndũ atũirwo nĩ mbaru ũguo ĩgathiĩ gĩciri-inĩ ha mũgongo mũndũ aiguaga ĩyo pain ya haha ũguo yũka ĩkagera gũkũ thĩinĩ wa mbaru kaigua mũndũ akwa nĩ ndagĩtarĩ nĩ nginya nĩ mbaru ciratura ngathwo nĩ mũgongo ona rĩngĩ actually ũmũthĩ mathondekwo pneumonia ũrakora mũndũ anyuĩte ndawa cia pneumonia ona ndaramenya acio icio thera marĩtwa wamũria nĩkĩ tondũ nĩ nduragĩrwo nĩ haha gĩthũri-inĩ ĩkaumĩra ha ĩgathecera mũgongo no ndĩngĩ meciragia nĩ pneumonia angĩ meciria mathĩna ma gĩthũri no thĩna wa gastritis ĩturithagia ĩyo nĩ ndariri ĩmwe atĩ gas yaingĩha thĩinĩ wa nda yaku ikagera gatagatĩ ka mbaru ĩkaumĩra mũgongo ĩgoka mĩkiha-inĩ ĩno ũkaigua ruo haha na kĩũrugarĩ gĩtarathira na kamũtwe karakũrĩa na mũndũ ũcio nginya nĩ agĩa shortness of breath ndahota nginya kũhihia na njĩra ĩgwete ahia ndangĩhota kũrĩkia kũhihia kwĩ andũ nginya maitagwo ũtukũ nĩ gas ĩyo kora mũndũ nginya nĩ aigua yani hena kĩondo kĩigua kuuga nginya ta ũkuaga tondũ gas ĩyo nĩ yamũnyita mũno ũrĩa mũndũ ũkagĩra ũtukũ kaigua rĩrĩ mata me marũrũ kana kĩndũ kikumĩte na ndagĩkĩrũrũ kana karũrũ piũ nginya ũkaigua nĩ tawe ũkinyĩte kanua ĩyo nĩ ndũ reflux ĩyo nĩ reflux ya kerĩ ngũkũhete ũhoro wa reflux ya mbere ya mwena wa kĩanda nĩ kũrĩ ĩno ĩngĩ ya rũgongo ĩtagwo GERD gastroesophageal reflux disease gastroesophageal haha thĩinĩ wa
wa rabatĩrĩ gatagatĩ ka rabatĩ nĩho ngũrie nĩho merogerete juice ĩno yana gũkũ nĩ harĩ gate haha gũtirĩ kĩndũ kĩaguo nĩ kuma nda gĩcoke na thĩiniĩ gĩcoke na mũmero gĩcoke na mũmero na gũkũ rũgongo no tondũ wakoragwo gas nĩ ingĩhire na juice ĩno na acid ĩno ingĩhite thĩiniĩ wa nda yaku rĩ nĩ kinya handũ ĩganjĩka atĩa gũcoka na gũkũ ningĩ mũndũ angĩkorwo na thĩna wa obstruction ya njĩra ya kĩoro ĩmwe no harĩa mara manini maitaria na nda no haimbe tondu wa mathĩna marĩa gũtaragĩria kĩoro ĩkaga gũthiĩ kona mũndũ akora ni ndagĩtarĩ nĩ ndĩaga no kaĩ nĩ ndĩrathi kĩoro ĩ nĩ ndĩna thikũ icio na ndĩrarĩa biũ no ndĩrathi kĩoro ũkona mũndũ nginya nda nĩ ĩmbire nĩ ahũhitire nĩ anjie gũthebea nĩ anjie kũigua ta indo cigũcoka na gũkũ rũgongo mũndũ anjie kũnunga kanua gathĩna twĩtaga halitosis ũgakora mũndũ arauga nĩ ndagĩtarĩ ndiamenya nĩkĩ niĩ mburacaga maita 8 mũthenya rũcinĩ na na hwaĩ-inĩ othe ndeko ciothe no kanua gakwa tiaga kĩhera kĩrauma ũkaigua magego maku mahuana kĩnyita kanua nginya rũrĩmĩ rwaku gũkũ thĩiniĩ tondũ wa kĩrĩa kĩracoka kuma na nda kwaigua nĩ kĩreka atĩa ona mũndũ aigua nginya irio ciarema kũmerũka tondũ wa obstruction thĩiniĩ wa ũmero waku tondũ nĩ kũrararaka kĩndũ kĩrĩa ngwĩria kĩnda yaku rĩ nĩ kũndũ kũrũrũ na kũndũ kũu kũrũrũ thĩiniĩ rĩ kĩu gĩ hau thĩiniĩ contact ya nda ĩngĩcoka thĩiniĩ wa ũmero waku rĩ mũmero ndũrĩ na kĩmira kĩrĩa kiuma nda ngwĩria nda yagakũhĩa tondũ kwĩna kĩmira kĩu kĩragirĩrĩria nda yaku ndĩkahĩe no tondũ ũmero waku tiguo ũhuana rĩ kĩu kĩnda yaku ndiga nĩwona mũndũ atahĩkĩte mũndũ aigua ndagĩtarĩ nĩ ndatahĩka ũmero wakwa ndaigua ta ingĩnyua maaĩ ikũnia kĩrĩa bucket ng'ima nĩgetha ũthere tondũ naigua nĩ hararakire mũno hena irritation naigua to ũmero waku ũhĩire nĩ matahĩko marĩa ũtahĩkire tondũ nda yaku nĩ ndũrũ na haha ti hagitĩre ũrĩa nda yaku ĩgitĩrĩtwo tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa kĩnda yaku kĩaguo nĩ gũcoka na gũkũ igũrũ nĩkĩo ũgakora nau no hagĩe nginya ulcers ingĩ nĩkĩo ulcers cikoragwo ci mĩthemba ĩtatũ hena ĩno ya haha ĩyo ndakwetagwo GERD yambagĩrĩria na reflux ĩyo ĩgacina ĩkagĩa ulcers ya mũmero o nĩ kũrĩa ulcers yako hau mũmero-inĩ gĩthũri-inĩ thĩiniĩ gĩthũri hau mũmero-inĩ ũrĩ mũndũ tũraturagwo nĩ gĩthũri mũndũ ũkora mũndũ akauga hinya ũndũ ũngĩhota kũhinya nĩ ruo mũndũ aiguaga gĩthũri akĩrĩ kĩratura rĩngĩ manyua ndawa cia gĩthũri nĩ gũturwo nĩ gĩthũri na kũiguaga mũmero wake nĩ ũrahĩa kũiguaga mwaki makwĩraga ndagĩtarĩ nĩ mwaki ũkorwo ũkiuma nda yakwa nĩ mũingĩ mũno ningĩ kaũndũ kangĩ andũ mamistĩkaga nĩ mũndũ wothe wanagia mathĩna ma gallbladder ũhoro wa gũkoragwo atĩ ena gallstone kana maũndũ macio ũguo ĩgĩtura ĩturithagia tarĩ gĩthũri ũguo andũ aingĩ nĩ mathondekagwo nginya ũkora mũndũ anyua ndawa cia gĩthũri mũndũ anyua antibiotics anyua painkillers cia gĩthũri no thĩna wake ndũrĩ hau gĩthĩnji 50% ya mathĩna maturagia gĩthũri ti mathĩna ma respiratory ti mathĩna marĩa atĩ maraturithia mahũri ti macio nyingĩ cikoragwo ciumĩte thĩiniĩ wa nda cioka thĩiniĩ wa ini hau gallbladder-inĩ ĩyo ndakwetagwo GERD ĩyo ĩngĩ ĩtagwo gastric ulcers na nĩ kũrĩ duodenal ulcers duodenal ulcers ikoragwo thĩiniĩ wa mara na kaingĩ andũ aingĩ nĩ maiguaga pain icio kũigua ndagĩtarĩ nĩ mũkonyo-inĩ wakwa ndaigua ta hena kĩndũ kĩragucania mwena ũyũ pain wa mwena ũyũ nĩ athama kĩoro gĩakwa kĩhuana ta gĩkĩirũ niĩ ndagĩtarĩ ingĩnyua kĩndũ kĩnini ta iria njiguaga thiĩte ngaharwo otha icio kũremwo warĩrio irio cina maguta ũkaigua nda yaku ndĩrahota gũcithĩa na njĩra njega ũkona nĩ yathũkia nda maũndũ maingĩ mũno ma ulcers cia nda gũturwo nĩ nda haha gatagatĩ na mũmero-inĩ irio ciothe no cikorwo rĩngĩ mũno ndĩrenda gũthoma ciũria nĩ nyingĩ mũno ndingĩhota gũthoma ciothe no ndĩrenda gũthoma nyingĩ ũrĩa kwahoteka tũrĩa twenda nĩ tũhonagwo nĩ tũthondekagwo na tũrigitagwo atĩa thaa ici okay tiga nĩ ũhoro wa gũkorwo kit nĩ ĩbĩrĩte so much tondũ andũ aingĩ nĩ makoretwo mena thĩna ũcio mũno andũ aingĩ magĩkwandĩkĩra hau makwĩra nĩ nyuĩte kit maita ta mana ngĩcokagĩra kit ya gastritis ya mathĩna macio ma ulcers na H pylori na gastritis no rĩu ũndũ ũrĩa mũndũ agwo nĩ hĩndĩ ĩyo ũreka treatment ũmenye hena thĩna wa gas ũguo no nginya ũkorwo ũkĩrigita gas wa kerĩ bacteria okorwo nĩ H pylori uma nayo ũheo bacteria icio then from there ũtigĩre kĩronda nakĩo okorwo nĩ huma na kĩronda nĩ kĩahona no nginya ũhonie kĩronda kĩu tondũ wani na bacteria H pylori mũndũ ũcio agĩciragia nĩ ahona ona athiĩ athimwo kĩronda niĩ ndirĩ na H pylori niĩ nderwo nĩ yathirire no mũcio no araturwo nĩ nda na H pylori ĩyo nĩ thiru tondũ kĩronda kĩrĩa warĩ nakĩo kana inflammation yarĩ thĩinĩ wa nda yaku ĩrĩ oho andũ aingĩ nĩ moragia atĩrĩrĩ na mũndũ amenyekaga atĩa ena ulcers na mũndũ akwĩra ndagĩtarĩ niĩ ndirĩ nĩkĩ atũmire njerwo atĩrĩrĩ ndathimirwo thakame nderwo ndĩna ulcers nĩnjũĩ kĩũria kĩu nĩ ũkũrio atĩ ũngĩthimwo atĩa thakame ĩrĩ na ulcers kaingĩ ndagĩtarĩ angĩthima thakame rĩ ĩkoragwo ĩgĩthima kuonania kana bacteria H pylori rĩ ĩ thĩinĩ wa nda yaku rĩ mwĩrĩ waku nĩ wageria gwĩka atĩa kũmĩhũra ũkĩmĩhũra rĩ kwĩna antibodies ciũkwo thĩinĩ wa thakame icio cells icio ũguo nĩ gũthimwo wone kana hena antibodies ciuoneka thĩinĩ wa thakame yaku cia H pylori woneke wena H pylori no ndagĩtarĩ toni ayo atĩrĩrĩ ũngĩtirwo gũtarĩria mũrwaru no wale mũno kũnyita wamwĩra na H pylori ũguo nĩ akũgĩa gastritis ũguo nĩ akagĩa ulcers ũguo ti confirm atĩ H pylori ti andũ othe mena H pylori mena ulcers aca aingĩ nĩ H pylori peke yake angĩ mena gastritis peke yake
na angĩ mena ulcers no arĩa mena ulcers nĩ gathĩna very severe andũ arĩa mambĩrĩirie kũrĩa irio special me cukuru ũkora mũndũ aje kũrĩa kamucene kabici arĩ o class 5 nginya thaa cia tũrĩte ũguo andũ acio makona thĩna ũcio tondũ nĩ koraga ũcio nĩ history ya kaida nĩ gastritis ya kaida karaya rĩu nĩ hĩndĩ ĩroka gũtuĩka ulcers ha rĩu tũthome ciũria iria ciahata ciũria nĩ nyingĩ mũno na koguo mũndũ angĩkorwo na thĩna ũcio ulcers nĩ thiraga nĩ thiraga kaheo ndawa cithirapio rĩu ndagĩtarĩ niĩ tũgwĩka atĩa tondũ ta rĩu niĩte gatakauge ndĩrenda gũkagweta ndigathitangwo na ta ndĩciũte mĩaka 10 kauga gatũra mũhuko karĩa ka antacid nĩ ka antacid na kuga nĩ antacid kuga atĩrĩrĩ nĩ karahoreria acid ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa nda no ti kuga atĩ acid yaguo nĩ gũthira thĩinĩ wa nda ũmenye kwĩna mũndũ gĩtarĩ ũcio wa mbere ĩrĩa tũkuĩte ya autoimmune mũndũ ũcio autoimmune angĩigua nda yake ĩihũire akaigua ĩ njũru ĩthogocanĩte akaigua nĩ imbire angĩcoka anyue antacid na nĩ acid ĩnyihanyihĩte thĩinĩ wa nda yake ũmenye acid nĩ very essential thĩinĩ wa nda ũguo ndĩagwo nĩ gũthira ũguo ndwagwo gũtũmĩra ndawa icio kaida karaya no gwetha solution tondũ ĩyo nĩ kũhorahoreria haya ndagĩtarĩ nĩkĩ mũndũ athiaga bata wĩna substance ihana tarĩ mata kĩu nĩ kĩmira is that a problem kĩmira kĩo kĩenyewe ti kĩũru no gĩtagwo nĩ kuma kĩmira ũtagũtarĩria thĩinĩ wa nda nĩ kũrĩ kĩmira rĩ na kuo thĩinĩ wa mara maku marĩa manene rĩ kũrĩ kwĩ bacteria njũru mũno nyingĩ mũno cikũu thĩinĩ rĩ nĩ kũgirĩrĩrio na kĩmira nĩgetha kĩoro gĩthiĩ smoothly gĩtegũtihia kĩrĩa membrane yaku ya rectum no rĩu tondũ wa gũkorwo rĩngĩ kĩoro gĩaku nĩ kĩũmire mũno tondũ wa constipation rĩngĩ nĩ ũgĩire infection thĩinĩ wa mara maku rĩngĩ nĩ ũgĩire mathĩna maingĩ thĩinĩ wa nda yaku ũguo no kiume na kĩmira kĩu kĩmira kĩo kĩenyewe ti kĩũru no kĩronania kwĩna thĩna ũngĩ no korwo rĩngĩ nĩ amoeba ũkĩrĩ nacio no korwo rĩngĩ wĩna infection cia nda icio ciothe no citũme ume wĩna kĩmira ũguo nĩ kuonania kĩmira kĩo kĩenyewe ti thĩna no gĩtagwo nĩ kuma kĩkiuma kuonania kwĩna thĩna ũngĩ ndagĩtarĩ mũndũ no athiĩ mũndũ tondũ ndagĩtarĩ what is cholecystitis ulcerative cholecystitis thĩinĩ wa mara maku rĩ thĩinĩ wa colon rĩ nĩ andũ aingĩ marĩa manene rĩu nĩ kũgĩa gũtaragĩra maguĩra mangĩtũma ume na kĩoro kĩna kĩmira nĩ kũgĩa kĩronda kũu thĩinĩ no kũgĩa ironda kũu thĩinĩ ũguo nĩ inflammation ya membrane ya mara macio kana kũu thĩinĩ wa mara thĩinĩ na nĩ thĩna very painful andũ aingĩ nĩ maturagĩrwo thĩna ũcio turagĩra gũkũ nda ya kĩanda ũguo mũndũ nĩ aturirwo nĩ nda mũno na nĩ very painful na bado nĩ gĩa obstruction ya kĩoro nĩguo mũndũ nĩ akĩũra nĩ ndagĩtarĩ niĩ kĩoro gĩakwa nĩ ndiathiĩ na njĩra njega nĩ ndagĩtarĩ kĩoro nĩ ndathiĩ kĩũmũ mũno kana ndaikara mũno itathiĩte bata ũguo nĩ ndĩrĩ ibanda andũ aingĩ nĩ marĩ thĩna wa kũibanda tondũ wa mathĩna macio thank you haya toria kana mũndũ no kũrĩa biribiri no gũkũrehere ulcers biribiri ndĩgĩkũrehera ulcers per se no ũrũrũ ũcio no gũkorwo wĩna gastritis nĩ gũtiriga symptoms ciaku nĩ gũtiriga symptoms gwĩrĩra nĩ kũrĩ kũrũrũ mũno wongerera ũrũrũ ũcio rĩ nĩ ũgũtũma wĩigue kũrarakwo nĩ kuona mũndũ ndiũkara nĩ rwaigua njoroge mũndũ athiĩte kĩoro thutha wa kũrĩa biribiri nyingĩ nĩ ararakagwo kũraraka kũu ũguo nĩ ĩgũthiĩ biribiri ĩgũthiĩ nginya ũrarako wayo nginya kĩoro-inĩ ũguo nĩ ĩgũthiĩ irritate system-inĩ yaku no ũtarĩ na thĩna ndĩagwo nĩ gũkorwo na thĩna biribiri haya niĩ nduragwo nĩ nda ndarĩa kĩndũ na yanjirie ndaheo mwana wakwa mĩeri 2 mĩthiru na kũiguaga gũtahĩka o ndarĩa kĩndũ hau niho icio dalili igĩrĩ tofauti ya duodenal ulcers na gastric ulcers gastric ulcers rĩ mũndũ aturagwo atarĩte ũkaigua mũndũ rũciinĩ kwĩra nĩ ndagĩtarĩ rũciinĩ njigua ta ingĩtahĩka njigua rũciinĩ kũira ngoro no nyambire ndie kĩndũ nda yakwa ĩhorere nake mũndũ na duodenal ulcers arĩa nĩguo ararakagwo nĩ nda nĩgano nyita ũguo hĩndĩ arĩa mũndũ wa duodenal ulcers nĩ kũrarakwo ararakagwo thutha wa kũrĩa kaigua nda yake nĩ yagĩa thĩna tondũ content ile yuma nda yaku na ikaikũrũka nĩ yathii mũno ũrĩkũ nathii mũno ũguo nĩ ra irritate ũguo mũndũ ũcio nĩ kuonania na duodenal ulcers ũtarĩte ũkĩigua nda yaku igĩtura ĩyo nayo nĩ gastric ulcers na ciothe nĩ ithondekagwo cigathira he mũndũ anjĩrĩtagwo Wambui kuma Mombasa aranjĩra atĩrĩrĩ 2 months nilifanyiwa mieri 2 mĩthiru ndekirwo endoscopy gĩtuĩka ndĩna ulcers stage 1 na ngĩcoka ngĩrwo ndĩna gastritis with erosion ngĩheo dawa nimeimprove kidogo kwa sometimes naumwa like today naumwa kweli please niulize daktari nifanye nini ama nikule nini then no hote gũkua nda for 9 months ndĩna condition teno wa mbere athiĩte procedure iria ciagĩrĩire tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũthiĩ gwetha diagnosis kwamba gũthimwo tondũ rĩu ithimi cia mathĩna macio ma nda kĩndũ kĩa mbere nĩ endoscopy
ĩrorwo kana kwĩ gastritis nayo kana H pylori yo nĩ kũhota gũthima. Kĩndũ gĩa kerĩ no athimwo thakame, kĩndũ gĩa gatatũ no athimwo kĩoro. Icio ciothe cikũhota ku identify kana ena H pylori kana ena thĩna ũngĩ thĩinĩ wa njĩra. Ũguo nĩ athiĩte process iria ciagĩrĩire. Na kwĩ ndawa-inĩ rĩ nĩ kuga no arathiĩ na mbere na treatment. Agwo nĩ ku seek second opinion after rĩngĩ treatment ĩyo arathiĩ na mbere nayo rĩ ĩngĩ ya gwĩka ũrĩa ĩngĩ ya gũtuĩka successful. No ũndũ ũrĩa agwo nĩ kũmenya nĩ atĩ thĩna ũcio wa gastritis tondũ ena erosive gastritis nĩ thĩna ũthiraga na ũgathira kaimana. No ũhoro wa gũkua mwana tiga nĩ akĩenda gũkorwo comfortable mũno hihi tondũ akorwo rĩngĩ hena indo akorwo mũno kũrĩa hĩndĩ akuĩte ndarĩ ndĩrĩ thĩna na gũkua nda. Nda no akue full term. Mũgongo no ũture nĩ ũndũ wa ulcers. We Njoroge. Pain nyingĩ ona andũ aingĩ maticiguaga nda. Maciguaga mũnyiginyigi. Pati ĩno kuma gĩciri-inĩ gũikũrũka nginya gũkũ ũguo mahĩndĩ-inĩ. Mũgongo gas nyingĩ cituithagia nda, mũgongo na mũtwe na gĩthũri. Icio nĩcio location of pain. Gĩthũri, nda, mũgongo na this part na mũtwe. Kwĩ mũndũ ũrĩagwo nĩ mũtwe mũno hĩndĩ na gas. Haya, ndagĩtarĩ niĩ ndĩaga irio ngathiĩ kĩoro hau. No ngorwo ndĩna thĩna? No kwĩna thĩna wa digestive system. No ũndũ ũrĩa mwega nĩ kwamba identify atĩ hena thĩna, hena ruo aiguaga, hena any discomfort aiguaga hĩndĩ ĩrĩa arĩa. Tondũ kwĩna mũndũ ũngĩrũma kĩndũ haha, digestive ingĩthira na ingĩ makona thĩna ũcio wa bio. No ũndũ mwega ambe one ndagĩtarĩ kana okorwo na pain arore diet ĩrĩa aratũmĩra. Tondũ gũtũmĩra indo cina fiber nyingĩ nĩ njega, kũnyihanyihia indo cina maguta nĩ wega, ũhoro wa kũnyua karia atĩ hĩndĩ ĩrĩa aigua nda yake nĩ agĩa discomfort. Digestion ya iria nĩ ĩtĩka ihinda iraihu mũno. Ũguo nĩ kũhe wĩra, nĩ kũhe nda yaku wĩra mũingĩ mũno. Ũguo iria ndingĩ advice mũndũ agatũmagĩra rĩtarĩ ringi. Na nĩ wega kwamba kũrĩkania mwĩroreri atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkia tabarĩra no tũgũthiĩ na mbere na ũhoro wa ũrigitani na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, na tũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio wa ruo na ruo twaigua rwa haha mũgongo angĩkorwo rumanĩte na mathĩna mangĩ rĩ, kwĩna ndagĩtarĩ wĩ gũkũ studio wĩtagwo ndagĩtarĩ Ian Chege, ũrĩa andũ akũrĩa Eldoret nĩ mamũĩ mũno, na of course ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga no harĩa handũ hegwĩtwo Rwaka. Koguo nĩ mekũma makĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa ruo rwa mũgongo mũno na ruo rwa mahĩndĩ. Koguo mũndũ agĩkare haraya ũgĩkorwo na thĩna ũcio. Reke tũthiĩ na mbere na ũhoro wa ciũria iria mũroria. My daughter has been having a sharp pain but between stomach and chest. My daughter ndanatwĩra nĩ ena ũkũrũ wa mĩaka igana, no gatagatĩ ka abdomen nĩyo stomach na chest. Sharp pain. Kaingĩ nĩ ho mũndũ acoragwo nĩ ini. Nĩ haha handũ hakoragwo haha gatagatĩ-inĩ gaka. Hau nĩ mũndũ nĩ njonirwo nĩ ini mũndũ enda karia ga kũhoria. Hĩndĩ ĩyo ũigua thĩna ũcio rĩ, nĩ ũhoro ũcio wa gastritis. Gũkorwo gas nĩ nyingĩ, acid nĩ nyingĩ thĩinĩ wa nda yaku na rĩngĩ nĩ kwambatĩra. Mũndũ aigua ruo rũu na agacoka akaigua mwaki ũkĩambata, reflux. Kaigua akĩhĩa. Na pain ĩyo no ĩthiĩ nginya mũgongo o toguo ũcio ũrĩa ũhoro wa mũgongo. Ũguo pain ĩyo ya nda haha ũguo no one ĩgĩthiĩ nginya mũgongo-inĩ. Haya, he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, gwĩkorwo ũkĩrarakwo na gũkũ thutha njĩra ya kĩoro kĩnene nĩ ũgwati. Okay, tikuga nĩ ũgwati no nĩ thĩna. Kwĩna mathĩna ta merĩ kana matatũ mangĩtũma mũndũ aigue discomfort kana kũrarakwo kana kũimba njĩra-inĩ ya kĩoro. Kwĩna gathĩna twĩtaga rectal prolapse, gũkorwo atĩ kĩoro gĩaku kana mũnjũri, andũ kiumia na mũnjũri kana rectum yauma na nja wa njĩra yaku ya kĩoro, ũguo nĩ kũraraka, ũguo nĩ gwatatũra. Okay, twĩtagwo anal fissures kana clacks around the anal opening. To clacks tũu hĩndĩ ĩrĩa wathi bata mũnene rĩ, nĩ tondũ wa gĩko kĩu kĩingĩra tũronda-inĩ tũu ũguo rĩ, nĩ kũrarakwo, nĩ kũigua mũrarako. Na nĩho kwanja ũngĩcoka ũrĩe biribiri ta hĩndĩ ĩyo no ĩkũrarake ũru mũno. Nyingĩ mũndũ ũcio rĩngĩ no agĩe constipation agaforca kĩoro gĩtũme agĩe cracks icio na gũforce kĩoro kũu no gũtũme bado agĩe tũnyamũ twĩtagwo hemorrhoids kana piles. No tũtũthe tũnyamũ tũngĩrigitagwo na tũgathira. Niĩ mũndũ ta ũcio no ndĩmũ advice okorwo nĩ ũhoro wa wathi bata wĩrihũre na maaĩ. Ndũkahũthĩre tissue. Ĩtĩkĩra gũtũmĩra maaĩ hĩndĩ wathi bata mũnene. Gũkĩra tissue. Gũkĩra gũtũmĩra tissue tondũ ndũnakiria biũ. Ũgĩtũmĩra tissue ũcoke ũthiĩ magũrũ. Nĩ tondũ rĩngĩ no ũthigine. Gũkũrarakwo ruo rũingĩ mũno njĩra yake nĩ ũkora mũndũ ikara thĩ handũ ambe agerie gwĩkĩritithia hanini aigue kana nĩ wĩka ũrĩa. Ũguo ndũrĩa ingĩ mũ advice. Ĩkĩra maaĩ cuba bagi yaku ũgĩthiĩ. Waigua nĩ ũgũthiĩ bata handũ ũtagũbangĩte. Wĩthambe. Thank you. Haya. Ndĩaga njũgũ ngaturwo nĩ nda. Ndathire thibitarĩ ngĩheo ndawa cia ulcers. Nĩ kuga ndĩna ulcers? Andũ aingĩ mena ulcers kana mena gastritis thĩinĩ wa nda nĩ matirĩ diet ĩrĩa ũngiuga nĩyo njega nake. Na nĩho twĩraga mũndũ we ũgũtũmĩra kĩrĩa ũraigua nda yaku nĩ ĩratolerate. Tondũ andũ aingĩ me gastritis na mathĩna macio ma ulcers matirĩ diet. Mũndũ arĩa nginya kabici cikamũraraka, mũndũ arĩa matunda,
matunda maingĩ ona marĩa matakorwo na thĩna no gũkorwo ta avocado, watermelon, pawpaw, icio nĩcio ũkoraga citarĩ na thĩna. Matunda maingĩ ũkoraga nginya mũndũ ena ulcers ndahota nginya kũrĩa. Ũguo kĩndũ kĩrĩa mũndũ ingĩmũ advise arĩa na gastritis nĩ kĩrĩa arona gĩtira trigger symptoms ciake. Na mũndũ no athondekwo na ndahone. Kesi ciĩkuo nyingĩ, andũ manarigitwo ona andũ aingĩ makwĩra mathondeketwo ulcers mĩaka 10. Atĩ ngoretwo ngĩthondekwo gastritis mĩaka 10, H pylori mĩaka 10. Tondũ kaingĩ mũndũ no akorwo rĩngĩ ndaragecenjia lifestyle, kwa mũndũ ũkĩnyua njohi no arigitwo no aranyua. Wakaiga rĩngĩ nĩ ndagĩtarĩ mũru. Ndagĩtarĩ mũru, ũngĩ na painkillers aratũmĩra. Ũguo nĩ ũkora mũndũ anyuaga ndawa kahinda karaihu. Ũguo ndawa no cigũthũkia nda ũcio no ũtũra na thĩna ũcio wa nda. Ũngĩ nake nĩ ũhoro wa irio, ndahota kũmenyera kĩrĩa angĩrĩa, kĩrĩa kĩratiriga mathĩna make. Na nyingĩ ũkorwo rĩngĩ ndawa ũkĩrĩkia ndawa, nĩ kora mũndũ akĩnyua ndawa hanini ndanarĩkia. No ona ngĩrora wega nĩ nyonete mbere nĩ kũrarĩ na andũ kũmenya kana H pylori nĩ mũrimũ. Andũ mareciagia no ka bacteria no nĩ kaũndũ kanini. No thaa ici andũ tondũ mohĩgĩte ndawa ciĩkuo, andũ matritwo thĩna ũgathira. Ulcers ciagũrwo gũthira within below 2 months. Ũrigitwo kahinda karaihu mũno ulcers in 2 months. Ũguo kuma 2 months gũcoka na thĩ. Nĩ ũrigitwo gastritis kana H pylori kana ulcers ndacithire na ũhote kũrĩa diet ĩrĩa kwagĩrĩire. Ta twĩre atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ ahiũkagĩrwo mũndũ nyũmba ũtukũ, kaigua kĩgas kĩu gĩoka kana kaigua kĩruo kĩu kĩanda, ũngĩka atĩa ũtarĩ ũrakinya thibitarĩ? Ũtarĩ ũrakinya thibitarĩ, home remedy. Home remedy. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba ku avoid kũrĩaga hwaĩ-inĩ ũgĩthiĩ gũkoma. Waguo nĩ kũrĩaga mathaa maingĩ mbere. Nona mathaa marĩa marĩagwo njera kana thibitarĩ. Kĩndũ ta 5 ũguo 6. Iyo ũngĩhũta ũtukũ. Ndwagu no ũkĩhũta ũtukũ. Ũngĩrĩa mathaa macio no ũige routine ya mathaa maku ma kũrĩa. Nĩ hinya mũno ũgĩe thĩna wa nda. Na bado ona nĩteithagia tondũ wa nginya weight management. Ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩ coach mathaa marĩa ũrarĩa. No ũhoro wa gũkoragwo na tũtawa tũingĩ ũrameria o mũthenya twa antacid nĩ njugaga ti twega tondũ kũmenyera ndawa icio cikinya handũ cikagũteithia. Kwĩ mũndũ kwĩra niona nĩmeragia thikũ cigatiraruta wĩra. Thikũ cimeragia twĩrĩ ndanyua kamwe mbere thaa ndanyua twĩrĩ. Tondũ araigua thĩna ũcio ndũra improve. Kĩndũ kĩa mbere waigua mũthenya wa mbere nĩ wagĩa thĩna. Wa kerĩ ndũrahota kũmanage wĩ mũciĩ, thiĩ wone ndagĩtarĩ ũrigitwo na njĩra njega. Tondũ ndakwĩra ulcers ciambĩrĩria H pylori, ciathi gastritis, cigathi ulcers, cikarigĩrĩria kũgĩa cancer ya nda. Na ikĩra kũra mathĩna ma cancer cia nda cikarigĩrĩria. Ũguo remedy ya mbere nĩ gũcenjia mũrĩre mathaa ma kũrĩa. Ĩyo ĩngĩ nĩ ndakĩigua ruo nĩ rwagĩũka na ndĩ toro nĩ thaa thita cia ũtukũ, ndiĩ kũndũ ingĩthiĩ thibitarĩ. Andũ aingĩ arĩa makoragwo mena mathĩna macio nĩ makoragwo moĩ atĩ niĩ nĩ ngĩaga gathĩna kau. Ũguo hena tawa akoragwo natuo. Arĩa matarĩ natuo rĩ, no ũthĩe karati na cabbage ciĩnjĩthĩ citarĩ nduge. Juice ĩyo nĩ ĩhoragĩria na ĩkabafa gas ĩyo na acid ĩgacoka thĩ wega. Andũ arĩa matũmagĩra nĩguo wega. Carrot na cabbage, kwanja ũkorwo na juice extractor. Unyue juice ĩyo wega ũguo. Ya karati na cabbage na ona waru cicio njĩthĩ ũguo juice ĩyo nĩ kũbafa, nĩ kũhoreria eterere rũciũ ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ. No yo ti treatment. Kĩndũ kĩũria wanjĩra nĩ ihonagwo no nginya ũtiritwo kahinda karaihu na ũthiĩ mũcenjagia nginya mũtũrĩre na mũikarĩre waku. No nginya ũbuate ndagĩtarĩ tondũ ũngĩaga gũbuata ndagĩtarĩ na ũrĩa ndagĩtarĩ agũgũtara atĩ ũnyue wĩigue nĩ wahora. Ta rĩu thaa icio ũngĩnyua nĩ hinya mũno ũnyue ndawa cia ulcers kana gastritis ũnyue wiki ng'ima ũtakũhona. Mũndũ aigua atahonire tondũ ndariri ciagĩthira tondũ pain ndũkĩrĩ nayo. Aingĩ mageciria mahona magatigana na ndawa. Na nĩ kĩndũ ndikana nĩgua njĩroge mũndũ mwaĩ nake hwaĩ na ndarĩ rũho rũcinĩ. Anyitwo nĩ gĩpini ũrĩ mũtukũ anyita ndogo na mũndũ ona nahurũka. Tondũ nĩgeya nyamũ ĩtagwo peritonitis kana mũndũ nĩ atũrĩkaga mara hau ena kĩronda rĩ. Ndũĩ menye rwa rũtirũ rũnene rwa mara. Ũguo kĩronda kĩu nĩgũthi kĩrĩte. Hakinya handũ ũgĩe na perforation ya nda kana ya mara macio. Gĩko kĩu kĩ hau kĩingĩre thĩinĩ wa nda. Again infection ĩtagwo peritonitis. Wagĩa ĩyo nĩ medical emergency na andũ aingĩ nĩ mahurũkaga mũno. Ũguo ũkaigua mũndũ anyuire njohi, anyuire na ihenya anyita nda ahurũka. Kana akorwo rĩngĩ ena pain ĩyo ihinda ikuhĩ akoma ndegaragaria. Kwaigua mũndũ aigua nginya kũrangwo mũgongo. Mũndũ aigua atangĩenda kĩndũ kĩmũrange mũgongo tondũ wa pain ĩthia na hau mũgongo. Gũkorwo mũndũ ũcio nĩ atuĩka nĩ medical emergency na andũ aingĩ nĩ makuaga mũno nĩ mathĩna ma nda matoĩ. Gũkorwo mũndũ we nĩ ũĩ mũthiaga nake kambĩ niĩ nĩ ngoragwo na nĩ njũragwo nĩ ini no nĩ nyuaga karia kana nganyua kanuthu. Andũ aingĩ manyua njohi makahora nda. Ndiũ kana nĩ gũkorwo ta kau. Mũno. Atĩ niĩ tanyuĩte njohi nĩguo ndĩragwo nĩ nda. No ndanyua rĩ no ndamenya kũganda aganda. Ndamenya nĩ nda yake yaganda ũguo ndaraigua ruo no kĩronda gĩake kĩrĩ ho no kũthiĩ kĩathiĩ na mbere na gũthegea. Ũguo andũ aitũ nĩ wega kwĩrora. Andũ aingĩ he thĩna tũgũkorwo tũkĩrora rita rĩngĩ agũcaria nginya ataaramu ũkaigua mũndũ aiguaga ndaraigua ruo no nĩ kĩũndũ gĩtarĩ kĩega na gũkũ nda kĩũndũ gĩtarĩ kĩega tarĩ kũhũmĩrĩra nda nĩ nyimbĩrĩru
na gacoka kaigua nginya mutwe kindu kikiroka nginya ngingo no kuria ne ararega na gathi kioro wega na nathi muri ndagitari gucikiro kironeka ni ndire kumenya thina ucio gikorwo ari uriku no ni ngwenda uhe namba yaku ya thimu iria mundu agikwariria mundu kwenda kwaria nawe na njira ya undu dipa tondu maundu ma muthe tigota gucokia. Okay, namba yakwa ni ngumuhe, namba yakwa ni 0718 10 10 10 0718 10 10 10 ayo ni huthu muno 718 10 10 10 na Ngechu wa boy ndikirera kayo ole masiba kwa better health. Haya riu ri kama ni aroka nigetha kuria ciuria umuthi thiini wa studio kana mwene ronge wa studio twina tabarira ya kimuri na tabarira ya kimuri menya muthe meko makirora horo wa thina wa mahindi niguo witagwo orthopedics na mena dagitari Ian na undu mwana dagitari Kinuthia Njenga mena mundu gwitwo Ndiritu Waihura kwa gikorwo na gathina gothe kegi horo wa mahindi ini ni hira rĩa kuria kiuria thie na mbere na gutuma ona ciuria icio mumoria ha no cigutwaro itharu ringi nigetha makoma makiciarĩrĩria hindi ya tabarira ya kimuri na nyambe ngurie kiuria kimwe mundu anjira atiri ni ndurite na gas ya nda nginyagia rimwe induraga nginyagia ngathie guthecwo cindano arafu thecagwo o mweri kahinya muno iru atia gas no ikuhe thina muno muno ngari ngimwe ni gas no ikuhe thina uturi huhitite kwaigua nginya ndohota kuria kwaigua no ndore urahura ira ndakuria cie sawa sawa ukaigua muru ucio ndari comfortable muturire-ini wake tondu nda ina thina ona uguo ikarite handu gotho ikara tondu ona ndungatho kuona thayo ri matura migua mino kwaigua unogete kwaigua utaguo rauga nda yaku guku kianda no ni uraria no no igua nda yaku ina discomfort nyingi muno ndio thina wa gas kana gastritis. Haya ne kwa kamera turikitie reke kama gwakuria kiuria kimwe kana igiri. Yes ngagireka muno wajohi ni kwega biu kwa no thumbe na ruhuo wajohi kweho kondo igoro na ngucire kama tutira kuigwa wega reke thondekerwo microphone nigetha kama gwagithondekagirwo microphone ri ndugitwire na mbeo ringi mundu njira njukaria na mbeo ringi namba yako ya thimu ni 0718 10 10 10. Thank you muno kama ngucire ni turakuigwa wega. Good, thank you. Riu ni stereo no waima wega riu ni international ni stereo ngwendaga kumenya ni Ngechu ni wakuria wa njohi njohi ni kundu iguru kwehe ona kiuguo na ni gukirima makirimaga andu acio wendaga atia nao andu a njohi ni andu akwa mandutite kuraya niguo na andu a njohi ke ngure ndire kana ni ndakwira ni ni hothithitie nguo cia gwikira ngathomithio ni andu itura uguo andu acio ni akwa ngoro ni ndimeciragia na njira nene na ingiona handu magateithika ri ndingithikira mario ni hiti ndirorere ni ngugiriria. Asante ugite oguo ri kimenyi ni amenya kwirwo mundu mugi ndari mihere yo horo na thengio muno ndu wa gutikira guka na ugithi na mbena gwitungatira andu kuria masiba niho no tugutire tabarira itu ya muthenya wa muthi ya inoro rucini tukuroraga horo aturonda twanda twina ndagitari Ngechu wa boy murigitani ni clinical officer na twina kama wa kangethe nake maimana mundu gwitwo Anthony Konya huno twatire tabarira itu thutha kaida gatari kuranda guthomera mohoro maitu gucoka gutwara studio rengi twariririe uhoro wigie uhoro mahindi kana thina wa mahindi ari ugima wa mwiri na mundu gwitwo Ndiritu Waihura turacoka thutha kaida gatari kuraya.